arafu we kwena mwana kana ciana ciahikirwo nacio waigua ũrĩa makiuga tigana nocio ti thakame itũ ũcio nĩ wakũhikwo nake tigana nake ona ngĩaingatirwo thukuru gũtirĩ wacugurikaga nake tondũ tu arĩ wakũhikwo nake nĩ magĩkũrire ngai nĩ ateithire magĩthoma na makĩigana aingĩ ao nĩ mandagĩtarĩ rĩu marathiĩ gũthondekwo thibitarĩ nĩo matirĩ nginya mbeca cia kwĩrĩhĩra mbiru angĩ nĩ matuĩkire mawakiri nĩo mamatetagĩra igoti-inĩ maremetwo nĩ gwĩtetera nĩ tondũ nĩ maratunywo mĩgũnda yao ĩrĩa maugaga ndangĩgaya gũkũ atĩ ti thakame itũ nĩwe aramatetera igoti-inĩ matigatunywo mĩgũnda yao angĩ mena biacara nene nduka nene kũrĩa acio maugaga ti thakame yao mathiaga gũkomba mĩtu nduka-inĩ icio nĩgetha mone gĩa kũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tigagai kũ mistreat ciana iria ciahikirwo nacio kwanyu atĩ tondũ ti thakame cianyu icio mũrona atĩ itarĩ kĩndũ ta itarĩ kĩene acio nĩo magoka kũguna kana kũhonokia bamĩrĩ icio cianyu kau kairĩtu karahika kwanyu kahikio nĩ mwanake wanyu oka kena mwana mũtika mistreat mwana ũcio atĩ tondũ nĩ wakũhikwo nake nginya ciana ciothe nĩ cimenyaga ũcio ti witũ ũcio nĩ wakũhikwo nake ũrorei wega tondũ ũcio nĩ ũkahonokia rũciaro rũrũ rwanyu rũciũ because you never know what tomorrow may bring so treat everybody well and treat them good because you never know what tomorrow may bring thank you very much don't forget to subscribe Kamawa TV International